Kaĩ ciugo ciaku irĩ mũrĩo ngĩcicama-ĩ, irĩ mũrĩo gũkĩra ũũkĩ ũrĩ kanua-inĩ gakwa. Ngĩaga na ũtaũku nĩ ũndũ wa kĩrĩra gĩaku, nĩ ũndũ ũcio nĩ thũire njĩra o yothe njũru. Kei tũhoe. Thengio Mwathani we ũmũrĩkagĩra makinya maitũ na ũtheri wa kiugo gĩaku, ũgatũhe ũũgĩ na ũmenyo tũtangĩruta handũ hangĩ. Tũtungate ũmũthĩ o we wanatũtungata wega-inĩ waku. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngũmwamũkĩra inyuothe mbere-inĩ ya Ngai rũcinĩ rwega, nĩgetha tũgĩe na mahinda ma kwarĩrio nĩ Mwathani o na gũtaarwo nĩwe. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Thaburi ya 119, gũthoma mũhari wa mbere kinya wa kanana. Kũrathimwo-rĩ, nĩ andũ arĩa mĩthiĩre yao ĩtarĩ ũcuke, o arĩa mathiaga kũringana na watho wa Jehova. Kũrathimwo-rĩ, nĩ andũ arĩa marũmagia kĩrĩra gĩake, arĩa mamũrongoragia na ngoro yothe. Matirĩ ũndũ mũũru mekaga, no kũgera mageragĩra njĩra ciake. We we nĩ ũheanĩte mawatho marĩa marĩ ma gwathĩkĩrwo na kĩo, naarĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩrĩku ũhoro-inĩ wa gwathĩkĩra kĩrĩra gĩaku. Hĩndĩ ĩyo ndingĩconorithio rĩrĩa ngũcũrania maathani maku mothe. Nĩ ndĩrĩkũgoocaga ndĩ na ngoro nũngĩrĩru, o na ngĩĩrutaga ũhoro wa mawatho maku ma kĩhooto. Nĩ ndĩrĩathĩkagĩra kĩrĩra kĩa watho waku, ndũkanakĩndiganĩrie o biũ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Kolosai 2, ngũthoma mũhari wa 6 kinya wa 8. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, o ta ũrĩa mwamũkĩrire Kristo Jesu arĩ Mwathani, thiĩi na mbere gũtũũra thĩinĩ wake, mũhandĩtwo na mũgaakwo thĩinĩ wake, mũkĩongagĩrĩrwo hinya thĩinĩ wa wĩtĩkio o ta ũrĩa mwarutirwo, mũkirĩrĩrie gũcokia na mũkirĩrĩrie gũcokia ngatho. Mwĩmenyererei mũndũ o na ũrĩkũ ndakanamũtahe meciria na maũgĩ na maheni ma tũhũ marĩa moimanaga na mĩtugo ya andũ na irĩra cia ndũire cia thĩ ĩno, no ti kuuma kũrĩ Kristo. Ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa kũrikĩria mĩri itũ ya kĩroho. Nĩ honoketio nĩ Mwathani rũcinĩ rũrũ rwega, Mwathani nĩ anginyĩirie wega wake. Thĩinĩ wa mweri ũyũ tũgũkorwo mũno tũkĩrora maũndũ marĩa tũngĩtwarithia ikinya rĩa na mbere ũhoro-inĩ wa wĩtĩkio witũ. Na ũmwe wamo ũmũthĩ nĩ kũrikĩria mĩri ya wĩtĩkio witũ. Thĩinĩ wa ciugo ici ci thĩinĩ wa Thaburi ya 119, 119 Na nĩ tũthomire mũhari wa mbere kinya wa kanana. Na mwandĩki wa thaburi ĩno nĩ araria ũhoro wa gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na mũndũ ũrĩa wĩheanĩte kũrĩ kĩrĩra kĩa Jehova na ũrĩa ũthiaga kũringana na mawatho ma Ngai. Na kũrathimwo nĩ mũndũ ũcio ũrũmagia kĩrĩra gĩake, ũrĩa ũmũrongoragia kana ũrĩa ũmũmathagia na ngoro yothe, na nĩ oragĩra ũru. Ũndũ ũrĩa amenya ndũiguanĩte na Ngai nĩ ethemaga na nĩ eriragĩria kũgerera njĩra cia Jehova. Thĩinĩ wa ũndũ wa bata mũno, rĩrĩa mũndũ ekwenda kũrikĩria mĩri ya wĩtĩkio wake, no nginya akorwo agĩkenera nĩ kĩrĩra kĩa Jehova kana nĩ kiugo kĩa Ngai na akerurumũkagia ũhoro wakĩo ũtukũ na mũthenya. Ngai nĩ atwaragĩria na njĩra nyingĩ mũno. Nĩ atwarĩirie kũhĩtũkĩra mũrũ wake wa mũmwe agatwarĩria thĩinĩ wa mũriũ na nĩwe kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩo gĩtũmenyaga tũmenye njĩra ciake. Na twamenya njĩra ciake na twaciathĩkĩra, o ũrĩa tũrekenera nĩ kĩrĩra gĩkĩ kĩa Jehova na tũgagĩathĩkĩra, noguo mĩri itũ ĩthiaga na mbere ĩkĩrikagĩra na tũkehanda na tũgatuĩka andũ arũmu wega. Mũndũ wĩkenagĩra nĩ kĩrĩra kĩa Jehova akeriragĩria na akeheana harĩ gũgĩathĩkĩra. Mũndũ ũcio nĩ arũmaga wega wĩtĩkio-inĩ, agatuĩka mũndũ atĩ ona gĩkoerwo nĩ moritũ ma mĩthemba yothe, mũndũ ũcio nĩ ahotaga kũrũgama tondũ kiugo kĩa Ngai kĩihũire hinya na ũhoti. Na rĩrĩa mũndũ eyenjera thĩinĩ wa kiugo kĩu, nĩ arũmaga wega. Thĩinĩ wa ciugo cia Mwathani witũ Jesu Kristo, thĩinĩ wa Mathayo mũgwanja mũhari wa mĩrongo ĩrĩ na inya, akoiga mũndũ ũrĩa wa kũigua ciugo ciakwa na gũciathĩkĩra nĩ wa kũhananio na mwaki ũrĩa mũũgĩ, ũrĩa wenjire mũthingi wake igũrũ rĩa ihiga. Mbura ĩkiura, rũhuho rũkĩhurutana, kĩguũ gĩgĩtherera, na nyũmba yake ndĩigana kũgwa, tondũ yakĩtwo igũrũ rĩa ihiga. Rĩrĩa mũndũ akũra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, erurumũkagia ũhoro wakĩo ũtukũ na mũthenya, nĩ atuĩkaga mũndũ Mũrũmu wĩtĩkio-inĩ wake na nĩ ahotaga kũrũgama ona mahinda marĩa kwĩna moritũ ma mũtũrĩre tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ hinya mũnene mũno wa mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mũndũ ũcio wĩheanĩte kũna harĩ kũmathia Jehova na gwĩkenagĩra nĩ kĩrĩra gĩake, mũndũ ũcio nĩ agacagĩra. Thĩinĩ wa thaburi ĩno ĩraria ũhoro wa mũndũ ũcio wĩheanĩte kũna kũrĩ kĩrĩra kĩa Jehova na akaiguaga nĩkĩo gĩa gũthĩkagĩrwo. Ona mũhari-inĩ wa gatano akerirĩria narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩrĩku ũhoro-inĩ wa gwathĩkĩra kĩrĩra gĩaku. Wa mbere nĩ harĩ gwĩkenera, nĩ harĩ kũmathia, nĩ harĩ gwathĩka, na nĩ harĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩra kwĩyona na kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa tu rwĩmbo ruga mbuku ya Ngai nĩyo gĩcicio kana kĩrĩra gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩtuonagia mohũthũ maitũ na nĩ ũndũ gĩarĩkia gũtuonia na tondũ twĩrirĩirie gũtwarana na Ngai tũkerirĩria kũhota mohũthũ maya na thĩinĩ wa mũhari ũyũ wa gatano mwandĩki wa thaburi aroiga narĩ korwo mĩthiĩre yakwa ĩkĩrĩ mĩkindĩrĩku nĩ arona ũhũthũ wake na nĩ aretĩkĩria kiugo kĩa, kĩa Ngai kĩmuonie ũhũthũ ũrĩa enaguo tondũ nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ angĩathĩkĩra Ngai kũna hĩndĩ ĩyo ndangĩconorithio. Akoiga rĩrĩa ngũcũrania maathani maku mothe nĩ ndĩrĩkũgoocaga na ngoro nũngĩrĩru o ngĩĩrutaga ũhoro wa mawatho maku na kĩhooto. Mũndũ ũrenda kũrikĩria mĩri yake kĩwĩtĩkio kĩroho-inĩ nĩ eriragĩria gũthiĩ akĩĩrutaga, agĩthomaga, akĩmenyaga njĩra cia Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩake. Ndĩrĩkũmathagia ngeruta na ngathĩkĩra. Araria nĩ arĩ mathagia Ngai nĩ arĩrutaga kĩrĩra kĩu na nĩ arĩgĩathĩkagĩra. Ndareruta nĩgetha amenye ta ũrĩa mũndũ ũgũthoma rĩmwe athomaga acokie kĩũria no hihi akaga gũcũrania to kĩũria ekwendagwo acokie nĩ ekwendagwo akue ũngĩ ũcio nĩ ũkabatarania thutha-inĩ no kwa maũndũ tũcokagia ciũria no rĩngĩ thutha-inĩ tũtiramaririkana no kĩgeranio-inĩ nĩ twahĩtũkire tondũ twathomire tũcokie kĩũria kĩrĩra kĩa Ngai tũtithomaga o tũgĩe na ũũgĩ tũthomaga gĩtũhe hinya tũgĩgĩathĩkĩra tũgĩkenera na nĩ kĩrũngagĩrĩria mĩtũrĩre itũ ciugo ci thĩinĩ wa thaburi ya mbere. kana gĩcigo kĩa mbere. Thaburi ya mbere kana gĩcigo kĩa mbere ĩroiga kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa andũ arĩa aganu kana akarũgama njĩra-inĩ ya andũ arĩa mehagia kana agaikarĩra gĩtĩ kĩa arĩa manyũraranagia no rĩrĩ nĩ watho wa Jehova ekenagĩra na agecũranagia ũhoro wa watho wake kũrĩ mũthenya kana ũtukũ. Mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ mũhande tũmĩtaro-inĩ twa maĩ, naguo ũciaraga maciaro maguo hĩndĩ yamo yakinya. Mũndũ ũrĩa wĩkenagĩra akamathagia akeriragĩria kũmenya njĩra cia Ngai ahanaga ta mũtĩ ũrĩa ũtambĩtie mĩri yaguo tũmĩtaro-inĩ twa maĩ na mũndũ ũcio nĩ aciaraga maciaro o hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire mũno. Rĩmwe maciaro macio nĩ kũrũgama wega hĩndĩ ya mathĩna na kũrũgama wega hĩndĩ ya moritũ, gũtoria na gũciara maciaro ma wĩtĩkio. Thĩinĩ wa ithoma rĩa kerĩ kuma mbuku-inĩ ya Kolosai igĩrĩ, Paul aragĩrĩria kana aririkanagia kanitha ũyũ ũhoro ũcio wa kwĩhanda wega. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o ta ũrĩa mwamũkĩrire Kristo arĩ mwathani, thiĩi na mbere gũtũũra thĩinĩ wake. Ta ũrĩa tũiguire twathoma thĩinĩ wa Mathayo, nĩ kũrĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na nĩ kũrĩ gũkindĩria thĩinĩ wakĩo. Twarĩkia gwĩtĩkia nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩkindĩra. Mũndũ angĩtĩkia na age mĩri, tondũ tũikaraga thĩ ĩna mbara na moritũ ma mĩthemba yothe, ũngĩtĩkia na wage mĩri ĩgũrikĩra wega, ndũngĩhota gũthiĩ na mbere gũciara maciaro moguo wĩtĩkĩtie. Na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgĩa na kwĩrirĩria kũu. Paul ameraga o toguo mwarĩkirie gwĩtĩkĩra Kristo, thiĩi na mbere, thiĩi na mbere gũtũũra thĩinĩ wake. Twarĩkia gwĩtĩkĩra Kristo, ti gũcera tũceraga thĩinĩ wake, nĩ kwamũkĩrwo twamũkagĩrwo tũtũũre thĩinĩ wake. Na gũtũũra thĩinĩ wake nĩ kwĩyenjera, kũgĩa na mĩri thĩinĩ wa ũguo twĩtĩkĩtie. Wega-inĩ ũcio wa Ngai twamũkĩrĩtwo, hau nĩho tũkũragĩra, tũkeyenjera wega-inĩ wa Ngai. Na nĩgetha twĩyenjere wega-inĩ wa Ngai, kũigua kiugo gĩake nĩ gĩtũteithagia kwĩhanda wega na kũgĩa na mĩri, gũkĩmathia, gwĩkenera nĩkĩo, kũmenya meciria ma Ngai marĩa maguũrĩtio thĩinĩ wa kiugo gĩake, na nĩ gĩũkaga muoyo na njĩra ya Roho wake Mũtheru, gĩgatũtaara, gĩgatwĩkĩra hinya Na ithuĩ tũkarikĩra, tũkeyaka, tũkehanda. Aroiga, mũhandĩtwo na mũgakwo thĩinĩ wake, na mũkongererwo hinya thĩinĩ wa wĩtĩkio, o ta ũrĩa mwarutirwo, na mũkĩragĩrĩrie gũcokia ngatho. Mũhandĩkĩte kũhandwo maũndũ maya ma kwĩhanda wega, gwakĩka, kũrikĩra, gũthiĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, mothe makuĩte ũndũ ũmwe wa mũndũ wĩna ũma wa ũrĩa etĩkĩtie. Mũndũ ũratũrĩra maũndũ marĩa etĩkĩtie. Mũndũ ũrakinyũkio mũthenya e hinya-inĩ wa ũrĩa etĩkĩtie na ũrarũa mbara ciake na hinya wa ũrĩa etĩkĩtie, no wĩna kĩrĩgĩrĩro nĩ ũndũ wa ũrĩa etĩkĩtie. Na mũndũ ũyũ akinyaga hau nĩ ũndũ wa gwĩkenera kũmathia Ngai thĩinĩ wa kiugo gĩake, ona thĩinĩ wa kũhoya, ona thĩinĩ wa ngwatanĩro ya andũ arĩa metĩkĩtie. No ũmũthĩ ndĩrekĩrĩra mũno ũhoro wa andũ manyotagĩra na meriragĩria ũhoro wa Ngai na ũndũ wa kũmũmathia, kũmũcaria kiugo-inĩ gĩake, nĩgetha mataũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai atariĩ. Andũ acio matihĩtithagio na ihenya nĩ andũ arĩa mena morutani mahĩtanu. Nĩ mahotaga kũmenya ũrutani ũrĩa ũtarĩ wa ma, meciria mao matitahagwo. To Paul aramera haha thĩinĩ wa mũhari wa inya, mwĩmenyerei mũndũ ona ũrĩkũ ndakanatehe meciria na menyerei mũndũ ona ũrĩkũ ndakanamũtehe meciria na maũgĩ ma maheni ma tũhũ marĩa moimanaga na mĩtugo ya andũ na irĩra cia ndũire cia thĩ ĩno. Mwĩmenyererei. Mũndũ emenyagĩrĩra nakĩ? Mũndũ emenyagĩrĩra na gũkorwo nĩ arikĩire, ena mĩri, nĩ athomete kiugo kĩa Ngai, nĩ arataũkĩrwo nĩ ũrĩa Ngai endete, nĩ aromenya meciria ma Ngai, tondũ Ngai nĩ acemanagia na ithuĩ na ngoro na meciria maitũ na mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa kiugo gĩake. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ ekũrikĩra kiugo-inĩ nĩ ahotaga gwĩthema morutani mahĩtanu na meciria make matitahagwo nĩ irĩra cia andũ na morutani ma ndaimono. Nĩ ũndũ mũndũ ũcio nĩ oĩ na nĩ arikĩire kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai, nena hinya, nĩ arahota gwĩtiria morutani marĩa matagĩrĩire, tondũ nĩ mũhandĩku wega. Kũrikĩria mĩri itũ ya kĩroho, ũndũ wa mbere nĩ gwĩkenera nĩ kiugo kĩa Ngai, gũkĩmathia, kwĩheana he Ngai na ngoro yothe, na andũ metĩkĩrĩte kũrutwo, gũtaarwo, kũrũithio na kũrũgamio nĩ hinya wa kiugo kĩa Ngai. Thĩinĩ wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩtwo thĩinĩ waguo, Rĩrĩa mũndũ akũra wega, nĩ anyihagia mbara na andũ. Ndũtindaga ũkĩũrĩrĩria nũ ũroigire ũna, nũ ũrekire, tondũ ũngĩkorwo ũrũmĩte wega meciria maku na ngoro yaku nĩ ĩkoragwo ĩtahĩtwo gũkenia Ngai na ũkamwĩhokera mũtũrĩre waku kũna na ũrĩa ũngĩenda ũtuĩke ũrĩa Ngai angĩenda ũtuĩke. Rĩrĩa twĩtĩtwo wega-inĩ wa Ngai, mĩri itũ ndĩkũragĩra kũndũ kũngĩ o guothe. Tũkũraga thĩinĩ wa wega wa Ngai. Ona rĩrĩa tũkũmathia Ngai, ona rĩrĩa tũgũthoma kiugo kana tũkũhoya, mĩri itũ ĩndĩrikagĩra kũndũ o guothe. Nĩ tũkoragwo tũĩ gũkũra gwitũ tũhandĩtwo thĩinĩ wa kamũgũnda ka wega wa Ngai, ti handũ o hothe, ti kĩo gitũ. Ona twarĩkia gũthoma kiugo kĩa Ngai na kũhoya, nĩ tũkoragwo tũĩ tũrĩ o rungu rwa wega wa Ngai. Ti mawĩra maitũ matũhete gwĩtĩkĩrĩka, gũtirĩ kĩo kĩngĩtũtua arũmu tũtarĩ wega-inĩ wa Ngai. Gũtirĩ gũkinyanĩra kũngĩrehwo nĩ mawĩra ma moko maitũ. Gũkinyanĩra gwitũ kumanaga na harĩa tũhandĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu, agatũrehe wega-inĩ wa Ngai. Mĩri itũ ndĩkũraga thĩinĩ wa mawĩra maitũ, mĩri itũ ĩkũraga thĩinĩ wa wega wa Ngai. Ona twaruta mawĩra ma gũtungata, ona tweka marĩa mangĩ mothe twĩkaga, maũndũ macio ti makinyanĩru. Maũndũ mothe makinyanagĩra nĩ ũndũ wa wega wa Ngai ũrĩa Kristo atũtuĩte nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkia. Na nĩ thĩinĩ wa gũkũrĩra gũkũ kwa wega wa Ngai tũhotaga gwĩthema morutani mothe moru, tondũ nĩ tũĩ ti kĩo kĩa gitũ na kĩo gitũ giki gitingĩtũtua ũrĩa gĩtingĩtũma tũkinyanĩre he Ngai. Tũkinyanagĩra nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Mĩri ĩno tũgĩaga nayo nĩ mĩri ya wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩguo mĩri ĩrĩa ĩkinyagĩra ĩkehanda. Tũgetĩkia ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ma na nĩ cia gũkinyanĩra, na tũkaga gwĩtigĩra tondũ nĩ twĩtĩkĩtie ciĩranĩro cia Ngai nĩ cia ma na nĩ ĩĩ na ameni. No ũrĩa Ngai arĩtio nĩ kiugo gĩake nĩguo atariĩ, na maũndũ marĩa eranĩire nĩguo matariĩ. Ũguo nĩguo mĩri ya wĩtĩkio ĩkĩragĩrĩria gũkũra na kũrũma thĩinĩ wa wega wa Ngai. Rĩrĩa mĩri itũ ya wĩtĩkio ĩrarũma, nĩ tũkĩragĩrĩria kuongerereka gũkinyanĩra, kũgĩa na ũgima ũrĩa mwagĩrĩru wa kĩroho, tũkomĩrĩria, tũgakorwo no twĩtirie maũndũ tondũ twĩ wega-inĩ wa Ngai na mĩri itũ ya wĩtĩkio nĩ mĩrikĩru wega-inĩ ũyũ wa Ngai. Na tũgĩka maũndũ macio mothe, tũgakorwo tũiyũirwo nĩ kwĩnyihia na kwĩyaga, nĩgetha Kristo agakorwo akĩoneka. Nĩ tondũ ti ithuĩ. Mwambĩrĩria wa wĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ Kristo, na mũkinyanĩria waguo nowe. Nĩ ũndũ ũcio gũtirĩ wĩra wa mũndũ ũngĩtĩkĩrĩka na nja ya Kristo. Kũhoya gwitũ kũnene, kwĩima gwitũ kũnene, ona tũngĩrikĩra tuge, ona tũthome, maũndũ macio mothe makinyanagĩra nĩ ũndũ mekĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na ngahoya atĩ tũgĩe na ihinda rĩa kwĩrirĩria kũrikĩria mĩritũ ya wĩtĩkio thĩinĩ wa wega wake, kũnyotera kĩrĩra kĩa Ngai, gwĩtĩkĩra gĩtũtare gĩtũrũithie, gũtũma tũkĩriragĩrie ta ũrĩa twĩriragĩria kũrĩa na kũnyua o mũthenya, tũgĩtuĩkaga kĩrĩa Ngai endete tũtuĩke. Mwathani amũrathime. Rekei tũhoe. Thengiũ Mwathani nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ũhoro wa kũrikĩria kana gũtambia mĩritũ ya wĩtĩkio thĩinĩ wa wega waku. Rĩngĩ nĩ ũtuonaga tũtehandĩte na tũkĩenyenyaga, no tũngĩkenera nĩ kĩrĩra gĩaku, tũngĩtarĩka nĩkĩo, tũngĩathĩka nĩkĩo, no tũrũme na twĩhande wega na tũtuĩke kĩrĩa ũngĩenda tũtuĩke, na tũciare maciaro marĩa ũngĩenda tũciare, nĩgetha tũkinyanĩre wĩtĩkio-inĩ witũ. Twakũgatha na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.